Atongoria eri a kiama gia gutetera arutani na ti ruhonge rwa Kiambu ya ithwiro ni makinyiriirie ati matikunoga guthingata thirikari nene niguo kurumbuiya arutani makiria kurekererio kwa marihi ma arutani aria othe mamakire igeranio cia mwaka muthiru. Matongoretio ni Michael Ndung'u Muna uria uthuritwo gituro-ini kia mwandiki mukaru na Beatrice Wairimu uria uthuritwo gituro kia muigi kigina mahithuritie ati ni marikitie kwamukira makaya maingi kuma kuri arutani na uguo ni megukinyia makaya macio wabici-ini nene cia Knati niguo guthingata thirikari makiria maundu megie insurance yao ya ugima wa mwiri. Mbere ithuĩ arutani tugaga moto itu ni service and justice, na arimu ni tuĩ ni maraheana service kana ni mararuta wĩra wao, nao ni tukuria thirikari na TSC ikorwo ikimahe haki yao. Umwe wa aria turenda kuria ni uhoro wa Kenya National Examination Council igakorwo ikiriha arimu mbeca riria kwagiriire itekũmaigira. Ihinda-inĩ o riu ni meranĩire wĩrutĩri na wĩigĩrĩrĩki harĩ gũtungatĩra arutani na njĩra ya kũhingia ciĩranĩro ciothe mareranĩire hĩndĩ ya kambĩni ya kĩama kĩu. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa SHA, arimũ nĩ marona ũhoro wa dental ndũrathiĩ wega, na nĩ tũkwaria na arĩa concerned kana arĩa me thĩinĩ wa mawabici marĩa mekũhota gũteithia arutani na nĩgetha ũhoro wa dental ũhote gũkorwo ũkĩrorwo wega, ona facilities kana health facilities iria arimũ maraugwo nĩcio ingĩmateithia no tũkwandĩkĩra wabici iria ciagĩrĩire nĩgetha facilities icio ikorwo cia gwĩkĩrwo thĩinĩ wa contract. No nginya tũgĩe na mĩcemanio andũ arĩa mathurwo othe na twĩkĩre maũndũ macio mothe as a memorandum, ũhoro wa SHA, ũhoro wa igerio, ũhoro wa career progression mothe mekĩrwo hamwe nĩguo manengeranwo thĩinĩ wa National Steering Council, tondũ nĩwe batiĩ gũkorwo ĩkĩdeal na maũndũ macio. Koguo macio mothe nĩ tuoete kũrĩ arutani hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga round tũkĩhoya kura, na nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ mũno ma arutani na no nginya thirikari ĩtuĩke ya kũmahingĩria at the right time. Ithurano icio nĩ iratabanirio wega kuona kũrarĩ na thayũ na gũtirĩ mateta marĩa yumĩririe ma gũtetia waragania. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra o ũrĩa ndutaga, na hihi ona njongerere hinya na ngoria Ngai atũtongorie twĩna arĩa twathurwo nao tũhote kũmũtungata ũndũ mũrĩiguaga na inyuĩ nĩ mũgũkena nĩ services iria tũgũkorwo tũkĩmũnengere. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia.